Urugari na njukaniriro na gatagati ga thirikari na ngwataniro ya NASA no ithiete na mbere na kwambatira o riri githurano kinene gitigitie thikũ 117 gutafanio. Ngwataniro ya NASA ni yokireire thirikari ya Jubilee na kuga gutiri uthii wa na mbere ikiire a Kenya miaka 4 iria koretwo wathanini. Saa zingine kama unaona rais anakaa pale na makamu yake wanaongea, wana raha namna hii, unafikiri wanaishi katika nchi gani? Sahili ambayo wanakaa wanacheka katika State House, ungewaambia waanze kufunga virago vyao waende nyumbani. Ihinda inini thutha wa miario ya Raila, thirikari ni irarekereirie ndumiriri ikiagira kiane miario ino na kuga mwena wa mung'ethaniro ni uthireirwo ni ugi na njira iria mangihota kwiyethera kura nacio. Rĩngĩ maroiga atĩ gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo, tijui mbeca nĩ ciyĩtwo, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Turonania rĩu internet-inĩ andũ no mathiĩ o enyewe moige rĩu rĩ ndĩ county nĩ tuge ya Nyandarua nĩ wĩra ũrĩkũ turutĩirwo. Ndumiriri iyo ni thiete na mbere kuga ati kiama kia ODM ni kimaketio ni ikiro cia uthii wa na mbere uria thirikari irehete na gukorwo ihutĩtie ituri ciothe cia Kenya. Rĩu kuma ũmũthĩ ni marithiaga onako ni thimu yao kana computer ma press button makona o project o ministry aria maundu makinyite. Thirikari ni yugite ati undu uyu ndukumimakia na no iguthie na mbere na guteithia a Kenya tondu undu uria yathurirwo ike ni ikurutira a Kenya wira. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.